tumenye nĩ atia Munich ri hindi yothe waigua final ya UEFA Champions ya the Munich nĩ athakĩrwo kũrĩa Munich nĩ gũkoragwo na a new champion a new yes muhotani mweru wa ikombe kĩu keragwo ke matumanene ikombe kĩu kĩa matumanene kĩa UEFA Champions League 2012 Chelsea tugithakira kũrĩa mukiambatana bio tugichambua wega imwana cia Bayern Munich tukimahurira kwao kuririkana bao ya Didier Drogba tugicoka tugithie mukiinuka na gikombe he mwaka ũngĩ na no nĩ ngũkonge kũhe gikurorera nyamũ cio wega mĩakĩre yothe Allianz Arena yanakorwo nĩ yathakĩrwo rĩ kũgĩa na njorua mwana mwari mpya mwana mwari mpya no rĩu rĩ kaingĩ ũtarĩ wahota rĩngĩ Inter Milan nĩ hotanĩte ona PSG wana matire na makinyete final igere akaneno ni yao ya kere no ni ya gatatu PSG ngwiciria nonga ya kere no in the near future hakuhi ona kweragwo mena kirumi matikeraga quarter finals no ndume gwitwo Inter manathaka ino ni final yao ya mugwanja yawe isha ikuhene 2023 makuru magikio jana ndu megutwo Manchester City bao imwe gwa gifugo na mana hota 2022 2019 makihota na miaka ya tene 1965 64 mana kuro mena ikombe ciao ithatu ni kuga atiriri Inter Milan wako na uzoefu kiasi cha haja mena experience ya kiasi ya ukorwo makionwo tario megukua no waro statistics cia hinda riri thini wa nenda aingĩ marendekithia horo wa PSG negakorwo gikiriro muno niyo kuhota ikombe giki no riu ri icio ti tukumenya muno makiria ithuĩ no kugeria kwarira tuone na tuhene reasons igirafu giki gikuhota niki na giki mangihota niki maundu megukorwo me live thainya cia handa utuku wa umuthi thainya umuthi shesheni hakuhe nawe.